Mũingĩrĩre ũyũ nĩguo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na batoni yake ya Kenya Kwanza maingĩrire naguo kaunti-inĩ ya Baringo. Mũcemanio wa mbere makĩwakĩrĩria kanitha-inĩ wa AIC Kapropita Ilng'arua Baringo ya mũhuro na Gatũrũ Kohoro kĩharo-inĩ gĩa Kabarnet. Baringo, Bwana asifiwe. Kũrĩa magana marũmĩrĩri ao mekũgomanĩte gũkũ ũteti wa ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta rĩa kwendera Raila Odinga gĩturwa-inĩ kĩa president wahũrwo na njĩra nene. Uhuru, tunakupenda, lakini tafadhali wacha hii maneno ya kujaribu kupanga Kenya post your 10 years. Kama wewe ulitaka kitendawili afanye hiyo kazi, si ungeanza na yeye 2013? Tumeamua rais wetu wa Kenya watano ni yule anajua mashida za Mkenya wa kawaida. Kũgagaya kwa ndũgũ ya Uhuru na Ruto nĩ ũhoro ũngĩ wĩyumĩririe na njĩra nene. Atongoria arĩa mauma mũcemanio-inĩ ũyũ kuma Mount Kenya makenera mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ndũrĩ na thĩna wothe na Ruto, gũkũ makĩũria Uhuru atirihe wathani wake na njĩra ya gĩtĩo. Watu ya Mlima Kenya, they have no problem at all with William Ruto kwa sababu hao wanatafuta mfanyikazi. Si wa Kikuyu wa Rift Valley, usikie mzuri, tuko na Ruto mpaka mwisho na hatutoki hapo. Tharaka Nithi, Laikipia, Nyandarua, Nakuru, Nairobi, hata sisi tumeamua. Na o rĩrĩ Uhuru areharĩria nĩguo kũingĩra gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, atongoria ya kambĩ ya Ruto nĩ maugire ono matikaga ũndũ wa kuga. Wewe utaambia watu yale William Ruto amefanya. Mr. President, we dare you to spill the beans. We are going to pour the beans. We know a lot, some of us who worked with you. Mwena-inĩ wake Ruto nĩ okĩrĩirie ang'etheri ake arĩa makoretwo makĩruta ũruti wĩra wake mahĩtia, akiuga o nĩo mabatiĩ kwĩyũria ciũria kuona nĩ mariganĩirwo nĩ wĩra ũrĩa marĩ naguo wa mũng'ethanĩro. Sisi ndio tulitafuta hii serikali ya Jubilee, sio nyinyi. You have no business giving me a lecture on a government that I formed with Uhuru Kenyatta. Atongoria aya nĩ manĩrĩire gĩtama gĩa gĩthurano twerekeire nĩ gĩtemanie na ũcindani ũgakorwo gatagatĩ kao na mwaho wa Azimio la Umoja, makiuga kĩoneki kĩrĩa marĩ nakĩo kũrĩ mũingĩ nĩkĩo gĩkamaikia mbere. Na tumekagua kwetu na tukakagua watu wote na tukaona yule mtu ako gangari, yule ako na agenda ni William Samoei Ruto. Kama kura ya William Ruto itapungua, labda hapa kwenu, labda hapa kwetu itafurika kama mvua. Ciĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩguo gũtigĩra gĩthurano twerekeire nĩ gĩgakorwo kĩrĩ na ũma na waragania, atongoria maugĩte nĩ meharĩirie gũkagitĩra kura ciao na gũthatia itanya o rĩothe rĩa kũmakungĩria wara. Do not want any backroom IEBC. Kenyans must be given their due right constitutionally. Mĩcemanio-inĩ oro ĩno nĩkuo Ruto aheanĩire kĩĩranĩro gĩa gũkagathĩka mĩtaratara ya gũteithia mbeũ njĩthĩ na gũcokia thayũ matũũra-inĩ ngũrani mwena wa Baringo. Kiumia twerekeire Ruto egũkorwo akĩhũgũkĩra gĩcigo kĩa Mount Kenya kambĩini-inĩ ciake.